Accompanied by the spouse of our Deputy President. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa atumia. Uma muthenya wa mwanya kuri mutumia wa mutongoria wa bururi Margaret Kenyatta akiruguria mwerekera mweru wa ikereka riakeri ria mutaratara wa Beyond Zero igongona riria rigwikinyitio ni atongoria kuma ngathi ngurani guku bururi-ini ona nja wa bururi. Round of applause. Mutaratara uyu warugoririo mwaka-ini wa 2014 itanya riaguo ari kunyihia ikuũ iria cionekanaga riria atumia maraheo ciana kuria o kaunti ya mukirire clinic ya mwanya. Strategic framework 2018. Thiini wa ikereka riri mutaratara uyu tanyitwo gukinyira andu othe hatari guthutukania miaka, athuri, atumia kana ciana. There are still women and children who lack the care they need to live healthy, fulfilling lives. We need to change that. We must learn from our experience through the data and through listening to our partners so that we can hasten the day when no Kenyan woman or child goes without the care they need. Hamwe na maria mutaratara uyu arongoreirie gukinyaniria ni utungata mukinyaniru kuri atumia aria mohete nda, urigitani kuri atumia aria mari na murimu wa fistula, kunyihia namba ya ciana iria ciaragwo na murimu wa mukingo, kugacirithia mirire miega ya ciana, gukinyaniria urigiti kuri ciana iria ciaragwo na mawathe na mangĩ maingĩ. Akiaria hindi ya igongona riri, mutongoria wa bururi ni agathĩrĩirie mutaratara uyu, akiuga ni itacukia ria bata hari gukinyaniria itugi inya iria thirikari ya Jubilee irongoreirie gukinyaniria mbere ya mwaka wa 2022. Atongoria ngũrani aria megwikinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio ni minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki ni magathĩrĩirie mutaratara uyu makiranĩra unyitanĩri wao gukinyaniria kĩoneki kĩa mutumia wa mutongoria wa bururi. The expansion of your focus to include the marginalized and vulnerable, such as the children living with disabilities and women suffering from fistulae, will fast-track attainment of universal health coverage and eventually will get the destination of the sustainable development goal, particularly number 5. Kuma riria mutaratara uyu warugoririo, namba ya atumia aria makuaga kurumirira mathina ngũrani makiheo ciana ni cokete na thi na gicunjĩ kĩa 50 harĩ 100. Ni ikinya rimwe mbere hari miaka 5 yukite hari kugacirithia utungata wa urigitani na makiria muno kuri mutumia rita riri ugitanywo gwika wega makiria ona gukira miaka 5 ihitukite. Handu-ini ha Kameme TV kuma muciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.